Rĩrĩ thirikari yambĩrĩirie waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, endia a mĩgũnda na nyũmba nĩ morĩte thirikari ĩtĩkĩre kũnyitanĩra nao nĩguo gũtigĩrĩra waki wa nyũmba ici nĩ ũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Ta bengi nĩ tũikarĩte thĩ tukona thĩna mũnene wa akenya gwaka nyũmba na kũgĩa mĩciĩ mĩega ũkoragwo wĩ kĩmũhuko, tondũ mbeca iria irabatarĩkana gwaka mũciĩ ti nini. Bengi cia KCB, Equity na National nĩ imwe cia iria ikoretwo ikinyitanĩra na honge cia kĩũmbe kũheana ngombo cia gũkinyanĩria waki wa nyũmba, ona thirikari ĩgĩkagĩrĩra gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Mũbango ũyũ witũ wa ta National Bank tũnyitanĩire na Herencia nĩ hamwe na kũnyitanĩra na thirikari mũbango-inĩ wayo wa gũtũma akenya aingĩ magĩe na nyũmba na maikarage kuo nĩgetha maime ũkombori-inĩ, na nĩguo wĩtagwo na gĩthũngũ affordable housing. Gĩkundi kĩa endia a nyũmba na mĩgũnda nĩ morĩte thirikari ĩhĩke harĩ kũheana title deeds makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩriu kũrũmĩrĩra kwĩrĩkana kũrĩ na kwĩgucia kũnene wabici-inĩ cia mĩgũnda ũheani-inĩ wa title. As a company, we cannot do it on ourselves. So we are looking forward to partnership with the county government, with the national government, especially in developing infrastructure. Infrastructure in this way, coming up with roads. We can grade the roads, but we cannot maram those roads because that is the work of the county. No akorwo na challenge kidogo ya kugura broti ya gukorwo agikama project manene, no nikio na ithuĩ tunyitanĩte na financial institutions kũhota kũmateithĩrĩria gũkinya ikinya rĩrĩa matangĩhota gũkinya ndagĩka ĩno. Onjoria aya maroria thirikari ĩnyitanĩre nao harĩ waki wa nyũmba, kuona andũ marathiĩ na mbere na kuongerereka bũrũri-inĩ. Oho nĩ maugĩte atĩ kwĩna Akenya aingĩ arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma nja no makagũra nyũmba bũrũri-inĩ. Maroria thirikari ĩtĩkĩre kũheana title deeds nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ waki na uheani wa title. I want to call upon the government to fast track the digitalization of the title deeds because it will make our work easier. The bank has financed this project and we are financing buyers of the plots in this particular development. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Muthoni wa Gacathi.